Twathie ngathĩti-inĩ ya Business Daily mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũrĩa bengi iragunĩka kumana na ũrĩa akenya mahatĩrĩirio nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Thogora wa ngari njerũ na iria irarehwo kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ andũ nao nĩ mendete mĩtokaa na mũndũ nĩ aiguaga nĩ arenda gwĩkua. Andũ rĩu marathiĩ kũrĩa bengi-inĩ, gũkoragwo na iwanja iria mabengi makoragwo maigĩte ngari cia andũ arĩa maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Ũgĩkorwo nĩ wagũrĩte ngari na rũni ũgacoka ũkaremererwo, ngari icio andũ nĩ icokaga ikahũrĩrwo ngengere nĩ mabengi makaiga hau, rĩu maciendagia na thogora wa gũtemanga. Rĩu ngari ici nĩcio andũ marateng'erera na bengi nĩ ngenu mũno tondũ nĩ irona nĩ igũcokia mbeca iria makoretwo makĩrandũrwo kana makoretwo makĩrandũra andũ arĩa makombithĩtie mathirĩ. Kũringana na andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa auction, maroiga ngari ciothe mĩthemba yothe nĩkuo andũ marateng'erera mũno, iria irauma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ, iria ciumaga kũrĩa China, itiragũrwo mũno tondũ itiragũrĩka. Ta rĩu V8, Land Cruiser V8, Dithemba ya mwaka ũcio ũrathire 2022, nĩ ũngĩronire ngari ya mũtumba, ngari ngũrũ V8 na mirioni 11 na nuthu. Kamenya gũkinyagia rĩu V8 ĩyo ndĩngĩnyihĩria mirioni 16 na nuthu. Mercedes Benz C-Class karoimaga mirioni 3 na ngiri 800, rĩu nĩ gakinyĩtie mirioni 4.4. Mercedes Benz C-Class ti ngari ya itherũ. Haya, Subaru Outback mũndũ nyonaga nayo yumaga ciringi mirioni 3 na ngiri 300 nĩguo ĩroimaga gũkinyagia Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire, rĩu nĩ ikinyĩtie mirioni 3 na ngiri 350. Nissan X-Trail tengĩthiaga na mwarimũ karanga wa kũrĩa Mũgumo, ĩroimaga mirioni 2.4, ĩthiĩte mirioni 2.8. Mazda Demio karĩa ka 1300cc gakari kanini biũ ũngĩkĩra ngiri ũthiĩ Nyĩrĩ no ũcoke, karoimaga 1.2 million, karoima mirioni na ngiri 350. Kavits ta karĩa gatangĩiganĩra Shirwagoco karoimaga 1.2 million, onako karoima mirioni 1 na ngiri 300. Ũguo nĩguo maũndũ mahana.